Ndiciothe riria mutumia ohanda ni akoragwo na matanya na mwihoko munene ati mieri kenda ikirikia kuinekirira ni agatanahirwo na mwana. Indi kuri mogwati maingi makuruhanagio na thabari ya mutumia hindi iria ari muritu na makiria ugwati wa kuma kwa nda iyo ihinda ritari rirakinya. Umwe wa aria manekora thina-ini uyu maita makinya o matatu ni Nyawira wa Kahehu, na uguo tukoha thabari nginyagia mucii gwake. Nyawira uria wikaraga mwena wa Makandara kaunti-ini ya Nairobi agatutwara ikinya gwa ikinya thabari yake ya kurwo ni nda, akiuga ati mwaka-ini wa 2013 riria ateire nda ya mbere niageire na ihinda iritu muno, no akiumiririo ni andu a family aria arauga makoretwo mari uteithio munene hariwe. Nida ndiria guturwo ni nda na ngiassume oria mundu onaga ni kawaida oria mundu akona ma complications wina nda, na ngiukira kiroko kimwe kama kawaida na ngithie wira-ini ndakwa wira tauni. No hwaini ngiinuka ndi ngari-ini ri ngigua ndi so wet ta mundu withumeire, ngihanyukie thibitari Lang'ata St Mary's, ndagitari akijira ni mai maria manyitagira mwana enda ni mauma. Mwaka wa 2017 niguo ari muritu makiria hari Nyawira na family yake, kuona niohire nda maita meri ari na mwihoko munene, no thabari ici cigikorwo ciri cia mwanya o ati ndari wira etikiritio kuruta ni ndagitari, no nda ici ciakinyia mieri ina mathina ota maria atunganite namo mwaka-ini wa 2013 makiambiriria na magicungiriria nda icio ciume citari irakinyia ihinda. Family iria cianahutio ni mutino uyu ni cikoragwo na hahu ya kugia mwana, magetigira hihi maya kuha thabari ingi ikawa matiga na kironda kinene kurikia mbere. Ukona tari tukienda no twende kugia mwana ungi, but ukagia na that fear. Ukona to kugia ringi ningi yume ukaria na ndagitari uyo ndagitari akwadvise ukarigurwo no guthikiria ndagitari ruo ruria runene muno atumia aria nda ciao cianauma matunganaga na ruo ni kuona mwana wa mutumia mohete nda kihinda-ini kimwe, makiria ni gukorwo macokagia meciria mao thutha. Reke njuge niyo bacteria nditu fiu. Iyo niyo the hardest part ya kuona kigika kiu. Nyawira ni umwe wa atumia aria manekora thina-ini uyu wa nda kuuma, thina uria ukoragwo ukirituhira atumia aingi makiria, nao ataramu magathie na mbere na gutuhe itumi tiganite iria ni kihumo gia thina uyu. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Muringi wa Ngure.